Mĩciĩ-inĩ itũ thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ ndĩratwarĩrĩria ũhoro wa mũndũrũme kwĩmenya, mũndũrũme kũmenya atĩ nĩwe ũkoragwo aroretwo maũndũ mothe igũrũ na no kũruta arutaga na gũtirĩ kĩndũ gĩcokaga. Angĩcokereria atĩa? Angĩta atĩa kamũcemanio akorwo to kũneana na kũruta na kũruta na kũruta harĩ kĩndũ nakĩo kĩraihũrĩrio mũtũrĩre-inĩ wake? Gĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2248. Arũme, ũkai tũcire. Ona ngũmũthĩ twarehe mũndũ wa mũhĩrĩga wa Sarai. Arũme, ũkai tũcire. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Thĩinĩ wa studio twĩna Victoria Wanjikũ. Victoria Wanjikũ nĩ mũtarani na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya megiĩ ũhoro wa mĩciĩ-inĩ itũ. Na Kenya mbende mũnyite ũgeni. Kwĩna atĩa, Victoria? Nĩ kwega mũno, Njoroge. Gĩthũngũri nĩ kwega? Gĩthũngũri nĩ kwega mũno. Na kwĩna thayũ. Andũ a gwitũ ndũĩ mwokĩraga tene. Ngiuma kuo kuma na thayũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa arũme, anatuĩka niĩ nĩ ni mũndũrũme haha, we ũgũkorwo ũgĩteithia na ũgĩ. Tondũ kwĩragwo to nginya ũkorwo atĩ wĩ ũndũ nĩgetha ũkorwo ũĩ, no ũkorwo ũhĩgĩrĩire ũndũ-inĩ ona ũtarĩ. Karibu sana. Asante. Ĩĩ, rĩu rĩ, mwana wa kahĩĩ kuma aciarwo nginya agatuĩka mũndũrũme nĩ maũndũ maingĩ mũno ageragĩra, mamwe tũtikũgweta. No hĩndĩ ĩrĩa atuĩka kũgĩa gũthondeka ndũgũ kana hĩndĩ ĩrĩa atuĩka mũndũ mũgima, hau nĩho maũndũ make manjagĩrĩria. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ, meciria-inĩ ma Ngai marĩ mũndũrũme. Mũtumia okire e afterthought, thutha wa mũndũrũme kũgĩa kĩeha, kũgĩa ihoru. Ihoru. Na hau nĩho thĩna wa mũndũrũme wambirie, tondũ Eva akaria na nyoka na akarĩa nginya itunda, na kĩrĩkanĩro kiugaga wega mũno, the man was there na ndaririe. Hau mũndũ, thĩna wa mũndũrũme oimire ha? Hau. Mũtumia wa mbere thĩinĩ wa mwana wa kahĩĩ nĩ nyina. Mũtumia wa mbere thĩinĩ wa mwana wa kahĩĩ nĩ nyina. Mũtumia wa kerĩ nĩ mũtumia wake kana harĩa agathiĩ kũgĩra ndũgũ. Mwana wa kahĩĩ aingĩra gatagatĩ ga atumia aya erĩ, nyina na mũka, nyina na mũka, thĩna ũkanjĩrĩria ha? Hau. Hau me tũngĩamba tũrore ũhoro-inĩ wa nyina rĩ, na niĩ ndĩna mwanake ndĩrarera, Njoroge, ndĩreciria ndĩrabatara gũkorwo ngĩrera mũndũ ndĩramenya atĩ mũthenya wa ũhiki ngĩmũneana nganeana mũthuri, mũthenya wa ũhiki ngĩmũneana nganeana ithe wa ciana, ndikaneana kĩndũ kĩnene kĩna a lot of unfinished businesses. Tareke njoke harĩa na gũtuĩka ya kũrĩa yarĩ unfortunate, no njĩre nĩ mwatiganire na mũthuri waku. Rĩu rĩ, mwana ũyũ rĩ, akahikania atũkie ũ? Mwana wakwa? Ĩĩ. Arũme makĩhikanagia? Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũramũnacha rĩ, ekwĩrwo atĩrĩrĩ, niĩ ndi gwakwa kana ndireretwo kũndũ kwĩna mũciĩ ndĩ mwanake kana kũndũ kwĩna mũthuri. Ona ithe rĩ, to twatiganire rĩ, arĩ na ithe na nyina. Ĩĩ. O mũndũ wothe nĩ arĩ ithe. Icio nĩ values imwe cia iria cikoragwo cicetetwo mĩciĩ-inĩ, Njoroge. Correct. Ndũkone ihiko nyingĩ cigĩthira wĩcirie atĩ nĩ tondũ mũndũ agire wa kũmũnacha. Nĩ morals iria cikoragwo cinachĩtwo, cithondeketwo thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũgakora nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtarĩ family values, nĩ kũrĩ mĩciĩ ona ĩtavariũaga kĩhiko. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ngaikara na mũtumia wa mwanake wakwa rĩ mĩaka 10 rĩ, na aciare kana getagwo Victoria rĩ, na korwo ndirĩ ndathiĩ nginya kũgũra, ndirĩ ndathiĩ nginya gũcera rĩ, gĩgakorwo gĩkĩ ngakorwo ndĩyũ nĩ ngakorwo ngĩenda mwanake ũcio wakwa. Kĩu nĩ kĩũria namba 1 twĩ mwena-inĩ wa mami. Namba 2, mwanake ũcio wakwa thaa ici ingĩũrio njaga yake ndingĩmĩmenya. Ingĩkora ngwĩte no ndĩmũmenyire ũthiũ, hihi no tũkĩgĩrire mũtiria anga no ũngĩgĩa na idea. No nĩ harĩ mũtumia ũgoka, mũriũ wakwa arutage nguĩ hau, ngamenena mũtumia ũcio kĩ. Macio nĩ maũndũ tũrabatara gũtigithania. Rũrĩ ya mũtumia harĩ mũndũrũme na nyina. Tareke ngwĩre. Yes. Ũkoraga mathaini rĩu arũgamĩte nja gatagatĩ, akĩra mũka wa mũriũ, "Thiĩ, mwanake wakwa no ahikanie." Na nĩ mũtumia ũcio nĩ aramenya wega biũ mũndũ ũyũ ndangĩhikania. Na ũyũ nĩkĩ mũtumia arakĩmenya mũndũ ũyũ na mbere ĩmwe ndaumĩragia, ndakinyanagĩria harĩa, ndakinyagia maĩ kwa mbũri, ndangĩhota kũgĩra. Mũtumia nĩ oĩ wega biũ. No nake mathaini rĩu e haha arũgamĩte akĩona shell ya mũndũ ũrũgamĩte, nowe mwenyewe rĩ ndathondekire mũndũ ũcio wa kũhikania. Mũndũrũme agĩrĩire gũthondekwo nũ? Mũndũrũme abatiĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrore mũndũrũme kuma mũthenya wa kũnyiha gwake nginya kũgimara. Nĩguo ndĩroria Ndũĩ arũme atĩrĩrĩ. mathirĩte kuma wa mbere nginya wa mũthia. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ watwĩra ũguo, nũ wagĩrĩire kũmba mũndũrũme atuĩke mũndũrũme nginya agatuĩka mũthuri? Ithe, namba 1. Ithe. Ithe. Na rĩu kũratuĩka kwĩna absentee fathers. Ona nĩ kũrĩ angĩ meho na nĩ mũhuano. Nĩ kũrĩ baba wĩho ũhũragwo nĩ mami, mwanake ũyũ akĩonaga. Nĩ kũrĩ baba wĩho ũtaheagwo irio. No kũrĩ baba wĩho wĩraga ciana ciake, "Nĩ niĩ ndĩreraga." No kũrĩ baba ũngĩ wĩho ũtonekaga, wĩinũkaga e mũrĩu, agakora irio cikĩrugwo, akaita, ciana ciake cikaga kũrĩa. Na kũrĩ Mababa baba macio ũngĩ, Na gwĩ baba ũngĩ, ngongerere kĩngĩ kĩmwe, ũteithagia kwene Na nĩ ciake kũrĩ ikĩrarĩra. Na nĩ kũrĩ ũteithagia kwene ciake ikĩrarĩra, no kũrĩ baba ũngĩ very responsible. Bas. Very Let's talk about that man. Muthuri very responsible. Number one, muthuri magĩaga kĩndũ gĩtagwo man talk na mũriũ. Ti kana harĩa athuri a mũthemba wĩho andimayaga mũno. Mũriũ nĩ footballer, nĩ endete gũthaka mũbira. Ĩ mwanake waku, mũriũ waku nĩ endete gũthaka mũbira. Mũthuri ũcio agatwaraga mũriũ kũ agaikara thĩ kũmwĩrorera. That is a man. Niwe first Mũndũ- cheerleader. Ĩĩ. Niwe ũramugĩrĩria wa mbere. Mũndũ ũcio nĩ ararera mũndũrũme, nĩ aramuonereria ũrĩa agaikara na mũriũ. Nĩ kũrĩ baba ũngĩ, ta rĩu niĩ tondũ my son akĩrĩ boy school, na nĩ nyonaga nĩ kũrĩ athuri nĩo mokaga mĩcemanio atĩ nyina ndarĩoka, nginya mwarimũ oĩ mũthuri oĩ ithe wa mwana ũyũ. That is a man. Ti ta ithuĩ atĩ mwana akaingĩra form 1, arĩkie form 4, atarĩ ona father figure. Na baba ona ndarĩ oka kũmenya arĩhagĩrwo nũ. Ona mwana ũcio akĩrua ithe atakĩmenyire to kũrĩha thukuru nginya ũndũ ũcio kurucio. Ta rĩu kũrua. Niĩ ũhoro-inĩ wa kũrua nĩ ndĩkĩruaga niĩ, mũirĩtu wakwa nĩ agakĩrua, no wabatiĩ kũmenya mũriũ nĩ ekũrua. Nĩ ithe. Bas, nginya maũndũ ta macio tũgĩtigĩrwo atumia. Tondũ tũtinoka haha gũ-castigate mũndũ ndĩgatuĩke tondũ ndarĩ na rĩngĩ right of reply, but let's ask ourselves, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arega kũrũngwo kana kũrerwo ũguo wa njĩra nĩ ithe rĩ, what happens to that man in future? Atuĩkaga mũndũ ũtarĩ na mwerekera, agatuĩka mũndũ very unhappy. Ta rĩu tareke tũcoke mĩciĩ-inĩ gwitũ ĩ, kaũndũ nyonaga gagĩthiĩ mũno na mũciari ũrarera wa mũtumia athikĩrĩrie ũhoro-inĩ wa gũthondeka mũndũrũme agatuĩka mũndũrũme, nĩ harĩ mehia mekagwo manene mũno. Mwana wa kahĩĩ agathiĩ ta ũrĩa wakwa agathiĩ agoka na kairĩtu, akaingĩra gwakwa nyũmba, kanjĩtia thani igĩrĩ ciake cia irio yake na ya kairĩtu. Yani ekũhotete kuhana akaremwo nĩ kũgũra thani ya irio. Yani Njoroge gatagatĩ ka magũrũ kagimarĩte wega biũ nginya gakarũngara bendera ĩkathĩrĩrĩka igũrũ wega, no gatagatĩ ka matũ hatirĩ kĩndũ. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndamũnengera thani igĩrĩ cia irio rĩ, nĩ kũmũteithia ndamũteithia kana nĩ kũmũnina ndamũnina? Angĩkahikania rĩ, nĩ akahota kũgũranĩra thani ya irio? Mwanake ũcio rĩ, mũthenya wa kĩhiko rĩ, nĩ nganeana mũndũ ũramenya atĩ haha he ndenge yoka ndĩmĩheage irio. Wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire kana ndĩmuonetie rĩ, ndĩmuonetie atĩa mũtumia nĩ wa gũkomwo nake na ni ngakũ energize ũgakome nake, gũtirĩ mũndũ tũrathondeka hau. That's very Na wacoka mĩciĩ gwitũ, nĩkĩo kĩratũma wone mũndũrũme mũgĩkũyũ athirĩte, tondũ of course hĩndĩ ĩrĩa ndagũra thani ya irio rĩ, Njoroge, twahaicithania nawe na harĩa thĩiniĩ gĩkĩ kĩgokora nĩ ũkũrĩa wende kana ndwende. Mwanake ũrĩa wakwa ndĩmwĩraga, mũtumia ũrĩa ũgakũhe thani ya irio na ndanoge thĩ ĩno no niĩ, no mũthenya ũrĩa ũgekora nĩ ũrarĩa thani ya irio ĩgũrirwo nĩ mũtumia ũngĩ, nĩ mũtumia Na ti ũrĩa ũmenyerere, ũgũciarĩte. Ũmenyerere mũno ndĩgakorwo ĩkũgũrĩtwo nĩ mũndũrũme ũngĩ. Hau nĩho tũrĩ na hau nĩho maya ũhoro ĩrĩ. Arũme rĩ, tũkĩaria ma maũndũ marĩa mekuo na maronwo nĩ arũme, arũme nĩ marona mathĩna maingĩ mũno. Mũno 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 mũno. Na mũndũrũme ona akĩragwo na nĩkĩo tũrenda emenye, tũrenda emenye emenye atĩa? Twenda mũndũrũme emenye nĩgetha atige gũthira. Ta rĩu rĩ, ũngĩrora andũ aya, thirikari nĩ ĩrarũa mũno na njohi, no nĩ kũrĩ underlying issues nyingĩ mũno iria ciatũmire mũndũ ũyũ agathiĩ kũnyua. Number one, nĩ matigani na mũtumia, agĩtigwo atarĩ na family. Mũndũrũme ronire gwĩka atĩa? No mũhaka ethe company na kũu nja, agatuĩka frustrated along the way. No kĩrĩa gĩatũmire akaga kũgĩa na mũtumia rĩ, kana agakorwo matigane na mũtumia rĩ, nĩkĩ? Nĩ issues ta ici imwe cia irresponsibility. Namba igĩrĩ, reke ngwĩre, nĩ kũrĩ nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ korwo mũndũrũme amenya kĩrathimo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, amenye kĩrĩa akuĩte thĩinĩ wake, Njoroge rĩ, mũndũrũme nĩ kũmenyerera angĩmenyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Namba ĩmwe, mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ, nĩwe nginya aheire rũtha rwa gũtua indo ciothe marĩtwa. Koguo mũndũrũme nĩ arĩ ũmbi thĩinĩ wake, mũndũrũme nĩ arĩ ũmbi thĩinĩ wake. No arũme tondũ matongoretio nĩ maitho rĩ, rĩu nĩ twaima he mami, twathiĩ he mũtumia ũyũ ũngĩ wĩtwaraga kũrĩ we. We mwenye nĩwe wĩtwaraga kũrĩ we na maitho, ũkahĩtũka ũguo ũkona circumference njega, ũkahĩtũka ũguo ũkona ĩngĩ, ũgacemania na ũcio ũngĩ. Yani ngari ona no ũgũthithie maita 5 mũthenya ũkĩrorera mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ. Hau nĩho thĩna wa mũndũrũme ũcokaga ũkanjia. Ta reke tũrore rĩrĩ kamwana gaka ka university, ka high school, geciria nĩ gatuĩka ndume. Kamwana kau rĩ, kanjania na tũirĩtu. Na University. Ũyũ nĩ mwanake wa mĩaka kĩndũ 20. Na mũtumia ndarĩ kĩrathimo. Ndĩrenda woe nĩ anjĩrĩria gũitĩrĩra kĩrathimo gĩake mũtumia-inĩ. By the way, research njĩkĩte, arũme aingĩ njarĩtie nao manjĩrĩte atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ageririe gũkoma na mũtumia rĩa mbere, ndacemanirie na gathirange, nĩ kuonio nakĩo nĩ mũtumia. Ĩyo nĩ research njĩkĩte, nĩ kuonio nakĩo nĩ mũtumia. Mũtumia. Ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, Njoroge, ũyũ wa Rika rĩake kana ona e mũkũrũ kũmũkĩra. Ona warika rĩake kana na mũnini kũmũkĩra. Ona mũnini kũmũkĩra. Ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũyũ wakuonagia rĩ, hihi athiĩte kũ na kũ na kũ na kũ na kũ? Ũgathiranga waku rita rĩa mbere rĩ, nona waũitĩrĩire kĩara kana kĩoro, tondũ ũramenya mũndũ wekĩte atĩa. For instance, wĩcirie mũndũ wakome wamenyete gũkomwo nake na akarĩhwo. Wĩcirie mũndũ wamenyete gũkomwo nake akamenya nginya different sizes. Nĩ acoka nĩoka nĩwe ũrakuonia. Ndĩrenda woe harĩa wetwara. Rĩu wanjĩrĩria mathĩna hau. Wanjĩrĩria mathĩna hau, tondũ Iburahĩmu erirwo atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa guothe ũgakinyanga rĩ, nĩ ngakũrathima. Rĩu mũndũrũme athiaga agakinyanga o kũrĩa kũrume, akahaica ũrĩrĩ wa Mũamoni, ũrĩrĩ wa Mũmoabi, agakinya haha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũũru mũno. Atumia arĩa mekuo mareyendia, na atumia mandekere nĩ kuga ũguo, mareyendia nginya na thutha, tondũ na thutha kwĩna goro, thogora nĩ mwega wa na thutha. We nawe ũkoima mũciĩ gwaku, ũgoka ũgathiĩ harĩa mũndũ ũranjĩtie na thutha, nawe ũkanjie na mbere. Ndiũĩ kana nĩ mũgomanĩre thĩiniĩ no ũrĩa ũranjĩtie na thutha. Tareke ndĩũrie Ndiũĩ kana atĩrĩrĩ. Njoroge nĩ mũgomanĩre thĩiniĩ. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Mũndũrũme rĩ wothe mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku nĩ accessaga spiritual realm, thĩ ya kĩroho nĩ amĩ accessaga, na amĩ accessagĩra ha haha akomania na mũtumia, akinya climax, akĩrelease, tondũ mũndũrũme wothe ndakoragwo e thĩ ĩno, akoragwo athiĩte thĩ ĩngĩ ya kĩrathimo. Takira wone atĩ wathiĩ thĩ ya kĩrathimo ũrĩrĩ-inĩ wa Mũmoabi, wa Mũamoni, wa kĩ, nona ngurubu ĩno yothe ĩranyua nĩ ngurubu ĩrĩkũ thaa ici cia mĩaka 45 nginya 50 rĩ? Nĩ ngurubu ĩrĩa yaruire ĩkĩrire mokasini. Nĩ woĩ mokasini, Njoroge? Ĩĩ, moccasin. No amĩũĩ? Ĩrĩa mũndũ ekĩraga nginya agĩthiĩ ũguo na magũrũ ũguo, agĩthiĩ ũguo nginya nĩ ahũraga ngurai. Nĩ ũrĩa kĩratũ kĩu gĩkĩega. Andũ acio nyarĩa menjagwo punk. Oĩ punk, Njoroge? Ĩĩ. Makiuma hau magĩkĩra North Eastern, nĩ ũramĩririkana? Mũno. Magĩkĩra Safco ya burauni. Ĩyo Kwanja ya ndĩagũrĩkaga. burauni nĩyo yatigagia mũno, nĩ warĩ Ĩyo ndĩagũrĩkaga. Ndĩagũrĩkaga? Ndĩabondire. Oh. Ndamĩonaga na andũ arĩa makĩrĩ wĩra. Okay, agĩkĩra jean ya Safco ya burauni na jacket yayo. Agĩcoka agĩkĩra t-shirt yarĩ ya Chicago Bulls. Nĩ ũramĩririkana? Nĩndamĩririkana. Kana Na ĩngĩ gakobia. Na gakobia, kana ĩngĩ yarĩ ya Adidas. Acio mũthenya wa ũmũthĩ wacemania nao rĩ, mena magũrũ merĩ ma left. Kwa right nĩ kweherire. Nĩũĩ nĩkĩ? Mũndũ ũcio mĩaka-inĩ ĩyo nini, tondũ nĩwe woigaga rĩ, nĩwe wamenyaga mũhiki mwerũ akĩingĩra, nĩwe wamenyaga kairĩtu karĩa karanenehia Kararĩkia gĩthũri, thukuru. nĩwe wamenyaga atĩa. Mũndũ ũcio kĩrathimo gĩake gĩothe agĩthiĩ agĩitaga, agĩtigwo e empty shell. Nĩkĩo wa mĩaka 50, ithe wa mĩaka 70, no ararie mũtumia nawe ndangĩraria. Rĩu arũme rĩ, nĩ twakĩmenya thĩna harĩa ũrĩ, tũkũrora nakũ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaririe haha rĩ, arũme aingĩ mũno nĩ ma ndiũĩ kana monire ta ndamahe rũtha Rwa kũmbana. Rwa kũmbana. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmonia ũgwati wa kũu guothe wĩkaga atĩa, ũthiaga. Njoroge, ndũgathake na handũ hatũraga harĩmagwo, hatirĩ hoima ndũma, hatirĩ hoima maĩ, ona gũtirĩ mũndũ wathire handũ hau agĩthirĩra. Nawe ũrĩ o handũ harĩkũ? O hau. Ndũgathake na handũ hau, hetigĩre mũno. Ũndũ ũngĩ, rumu ici andũ mathiaga, Rumu. Rumu. Na andũ arĩa maranjithikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mareka ũhiki, please tigai gũthiĩ ũtukũ wanyu wa mbere rũnjinĩ atĩ nĩ honeymoon mwathiĩ, tondũ foundation ya kĩhiko kĩanyu mwarĩra ũrĩrĩ ũcio wakometwo nĩ andũ angĩ. Andũ nĩ matige. Ũgathiĩ, Njoroge, ũgakomania na mũtumia, ndiroiga nĩwe, mũkahũthĩra condom, ũgacoka ũgatiga hau ũterwo. Do you know gũtirĩ kĩndũ kĩ goro thĩ ĩno ta sperms cia mũndũrũme? Nĩcio cikuaga destiny. Ũtonga wa mũndũrũme wothe nĩ sperms ciake. Thĩ ya kĩroho wenda kũnina mũndũrũme, ũkũmũnina na sperms. Ora kĩrathimo gĩake gĩothe Koguo kĩ na hau. njĩra nguhĩ rĩ, wenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũndũrũme kwĩmenya nĩ kwamba kũmenya kwĩ control na kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo self control. Self control, ũtige gũthi. Ndĩrenda woe mwanake mũnini ũra masturbate thaa ici, ũcio nĩ mũndũrũme? Ũrora masturbate thaa ici atĩ nĩ gĩkeno-inĩ arĩ. Ndĩrenda woyo ũngĩ. Do you know, Njoroge, thĩna wa arũme wothe nĩ kĩ? Nĩ ũndũrũme ũthiaga ũkĩeheraga along the way, na ũndũrũme ũkĩehera ndwĩgũmagĩrwo. Na nĩho ngwĩrire ngĩrera mwanake wakwa, ngamũhe thani ya irio, ngaremwo nĩ kũmuonia kũgũra irio. Nĩwanyita? Ngĩmũrera, ngamũneana, nĩ ndamũgũragĩra iratũ, nĩ ndekaga atĩa, nga expect mũtumia ũrĩa agũre, ngarega kũmuonia atĩrĩrĩ, mawĩra maya maku nĩ maku. Mwanake wakwa akahikania, ngaikara na mũtumia na akanjiara mĩaka mĩingĩ mũno, ndirĩ ndathi mũthenya ona ũmwe kwao gũcera. Ũndũrũme wa mũndũrũme ũcio ũrathiĩ ũgĩthiraga, akoima hau akaremwo nĩ kũgĩka, akaremwo nĩ kũrĩha thukuru. Ũndũrũme ũrathiĩ ũgĩthiraga, ũgĩthiraga, ũgĩthiraga. Reke ngũrie na gĩtĩo kĩnene mũno rĩ, ũndũrũme nĩ kĩ, other than gũkorwo wĩ mwĩrĩ? Ta rĩu niĩ ndĩ mũndũrũme. We, other than gũkorwo ndĩ mwĩrĩ na ndĩ na mwĩrĩ wa ũndũrũme rĩ, ũndũrũme nĩ kĩ? Ũndũrũme nĩ kũdominate. A man should dominate even in a bed. You dominate. You dominate. Dominance ĩ nawe, akĩrĩ we mũtwe. Ũngĩenda kũragwo na njĩra hũthũ, hatirĩ bata wa kũgũthwo gĩthũri, gũthwo mũtwe nĩ wathira. Mũndũrũme nĩ kũdominate even in a bed, nginya ciana-inĩ ciaku. By the way, ũngĩenda gũkomia homoni ya mũtumia, Njoroge rĩ, mũthĩ reke ngũhe thiri ĩyo. Wenda gũkomia homoni ĩho ya mũtumia ĩkomaga rĩ, he homoni ya mũtumia ĩkomaga, mwende. Mwende. Kĩrĩkanĩro kiugaga mũtumia endwo nake submit. Nona wenda gũkomia mũtumia, ta mwende. Nĩ ũkwenda mũtumia nĩ kuga atĩa? Ta inũka mũthenya ũmwe ĩ na mũthugwiti ĩ na ndũgũrĩire nginya ciana, ndũkagũrĩre ciana, na ciana ciakũria rĩ, ũciĩre hii ni ya bibi yangu. Mũtumia ũcio nĩ egũkoma meciria. Teka ũguo ĩ, ta mwĩkagĩrĩre credit. Hai. Nona kaũndũ kau kanini ũguo, ta mĩkaga cua nginya thimũ yake nĩguo chanjaga, nginya ndamenyaga he homoni ĩgũkoma, ndarĩ ũndũ ũngĩ arĩciragia. Kũrĩkĩaga agĩgwĩciragia, gũgatuka agĩgwĩciragia, agathiĩ ona mbere agĩgwĩciragia. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtumia ũcio arĩkoragwo agĩka Rĩu thĩ rĩ, ĩno. Arũme arĩa makoretwo makĩgeria gũikara ta arũme na kana ta athuri kwao, no gender ĩno ĩngĩ mahikagia ĩgakorwo ndĩramũhe the necessary support, ona akĩgeria kũdominate kana akĩgeria maũndũ macio mothe ũreka rĩ, egwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ mathĩna mũndũ aranaga gũikara namo. Ũngĩrwara mũrimũ wa cukari rĩ, ũkũmenya gũthiĩ diet-inĩ na kũnyua ndawa on time, ũkamanĩnji. Nĩ kũrĩ mathĩna mũndũ aranaga gũikara namo. As long as nĩ wendete mũndũ ũyũ rĩ, ta maka gũtirĩ weakness yake ũtangĩkirĩrĩria. No kĩrĩa gĩekire nĩ kĩ kĩagire nĩ wendo wagire, Njoroge. Andũ nĩ matigire kũhikania nĩ ũndũ wa wendo. Wendo nĩ wagire, tondũ wendo ũkonkaga kĩndũ gĩo gĩothe, and as long as a man loves, gũtirĩ handũ atangĩkonka haka na haka na ha. Rĩu ahinyĩrĩrio, tondũ rĩmwe nginya amwe nĩ Ahinyĩrĩirio na kĩ? Amwe nĩ maraimwo nginya irio, amwe nginya nĩ maraimwo irio cia ũrĩrĩ, amwe nginya nĩ matirarekwo ma access ciana ciao hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nginya kũhĩtania, nginya gwĩka maũndũ mothe. Watho nĩ ũrahinyĩrĩria mwana wa kahĩĩ na njĩra nene mũno, na mũndũrũme akĩgeragia gwĩka maũndũ mamwe makarema gũkinyanĩra. Kĩũria kĩu nĩ tirikĩ, no ta njĩra atĩrĩrĩ, no ngũre thabuni ndĩthambe, Njoroge, na njũke ngwanĩkĩre mwĩrĩ hwainĩ na thabuni nĩ niĩ ngwĩgũrĩire? Ndwĩ tũraria ma ũmũthĩ, Njoroge, no ndĩhe irio na hwainĩ tũine ndaci ya nũgũ wega biũ. Do you know, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũhiku nĩ ndarĩ na kĩndũ nyonaga ndetaga gender crisis, na nĩ nyonaga atumia aingĩ mena gender crisis thaa ici, tondũ wa rĩrĩ, natharĩ nĩ ndaingĩria mwana, mũtu nĩ niĩ ngũrire, nyeni nĩ niĩ ngũrire biũ biũ, mũndũ ũyũ ekũhota kũdominate ũrĩrĩ. Ya andũ arĩa nginya tarĩu ũgakora atĩrĩrĩ, Victoria, niĩ nĩ ũndũ wa kũremwo, nĩ ũndũ wa gũka wĩra haha tene, ndingĩhota gũthiĩ gũcerera mwana wakwa thukuru, koguo na mbeca nĩ kũneana neanaga, no wanengera mũtumia atuaga nĩ nĩwe warĩha, tondũ nĩwe wathiĩ arĩha na nĩ mbia wamũne rĩ, hau naho atĩa? Mũtumia mũru, mũtumia kĩrimũ, ngũmwĩta kĩrimũ ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩmwĩtaga kĩrimũ, tondũ onokorwo nĩwe waruta rĩ, na nĩ arenda kuonia mwana ũguo rĩ, ndũĩ arenda mwana waku akũnyarare, mwana wake ũkĩgaa kĩrumi gĩaku. Mũndũrũme ta by the way, Njoroge, ndũkanamake nĩ kũmenwo nĩ mwana wamenithio mũtumia. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, mwana mwega atũragia ithe na gĩkeno, kĩrimũ gĩtũragia nyina na maithori. Ndũĩ thĩna wa mwana wa mwana waku nĩ mũtumia ũgũtũra arĩraga. Ĩ rĩrĩ wona mũndũrũme agĩte toro atĩ mwana nĩ ekire, ona atagĩkĩaga kũgũtha gakombe gake, ona atagĩkĩaga kũgũtha gakombe, ndũkanamake nĩ mũtumia ũkũmenithiria mwana. Ndũkanaigue thĩna. Kĩrĩkanĩro kiugĩte kĩrimũ gĩgatũria gĩgũtũria nyina na thĩna na maithori, koguo gũtũra arĩraga akũmenithie thaa ici, no mĩaka ya ũkũrũ ĩgoka. Kũratuĩka Atumia nĩ hĩndĩ inyuĩ maũndũ manyu maritũha nĩ mũthiaga mũgacemania mũrĩ atumia, mũgaikara thĩ, mũkaria story, mũgathiĩ handũ mũkerana na mũkagĩa na therapy. Arũme atĩ matiaranagĩria. Arũme mũndũ akuaga na thĩna wake. Arũme athiaga gwake, angorwo mũtumia arakoma gwa ciana ndarĩ mũndũ angĩra, angorwo mũtumia wake ndamwaragĩria, ndamũheaga irio, ndamwĩkaga atĩa, ona mũndũ ũrĩa ũkuhagĩrĩria kũmenya nĩ house help, to nĩ arona gwĩ To nĩ kũndũ arona. He kũndũ tũrekĩka, no gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũmenyaga mathĩna marĩa mũndũrũme aragera, makĩria andũ arĩa maraikara nyũmba ciao cia kwĩikaria, ũgakora mũndũ areikaria ti ta mburoti. Arũme matiaragia na nginya ũgwati. maka mũnene mũno, na nginya makanitha-inĩ rĩ, nona semina cia arũme ta makacitirĩ ciatuĩka appreciated, no nĩ atumia nĩ maikaraga thĩ makoiga ĩhĩ nĩ twĩtĩrwo mũndũ. Na by the way, wathiĩ semina ya atumia gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kĩu, tondũ ciaragio igachambwo, cikahutio ndeto nyingĩ mũno. No semina cia arũme gũtikoragwo no na andũ arĩa mekaga semina cia arũme rĩ, ũrĩa wona chance rĩ, ndateithagia mũndũrũme kwĩmenya, ta makamathiaga kwagania arũme. Athiaga kũmera kũmbana nĩ kwega. No, ona rĩrĩ na kũmonia cama wa ũrĩrĩ, nĩ ũndũ namba wamuonia atĩrĩrĩ, nĩ ma ũrĩrĩ ũcio nĩ mwega ĩ, no nĩ ũrĩa kũraringana nĩ ũrĩrĩ ũrĩkũ. Nona rĩu nao arũme, tondũ arũme nĩ mamenyekire nĩ mendete matongoragio nĩ mwĩrĩ rĩ na maitho rĩ, ona arĩa mathiĩ rĩ nĩgetha ma capture audience rĩ, ndameraga ma, athiaga kũmera ũhoro wa ũrĩrĩ, matiragwo ma. Arũme matiraragia na ta rĩu ona maicani atakĩrĩ mwaria, akĩrĩ mũndũ ũgũkira akerorera na nare nyũmba na ndararia. Ũguo nĩguo arũme mahana. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩgwetete Njoroge ũhoro wa kĩrathimo rĩ, mũndũrũme kũrathimwo rĩ, nĩ ndoraga arũme ngaigua kĩeha kĩingĩ mũno rĩmwe na rĩmwe, tondũ nĩ ũrarora Njoroge ũkona ta rĩu tũngĩoya mũhuano rĩ, he mwanake warĩ mũteng'eri werigĩire gũkua, na mohoro rĩ nĩ moigire, news nĩ ciugaga atĩ nĩ kũrĩ athuri atatũ marenda kuga nĩo ithe. Waririkana? Ĩĩ. Nĩ moigaga nĩwe ithe tondũ mwanake ũyũ nĩ arathimirwo, no nĩ moigaga nĩ ithe wao na nĩ mamũtete ta maka. Mũndũrũme, ũndũrũme ũthirĩte agatuĩka mũtuga kwene, watuga kwene nakĩ nĩwe mũrathime, no wanake-inĩ waku harĩa kĩnyita kĩmatĩire wega Njoroge rĩ, ũgaciara kana ũgate, ũgatambia kĩrathimo kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũngĩ. Kũndũ gũtathiagwo university, andũ makinyaga 80 marĩ dandahendi rĩ, ũkaigua me university na meciria ma university nĩ maku na mwana ũyũ ndarĩ gwaku. Mũirĩtu ũcio agacoka agathiĩ akahika, mwana ũcio agatuĩka wa kũgaithagia kĩrathimo mũciĩ ũngĩ. Icio nĩcio njĩra iria nyingĩ mũno arũme marathirĩra, nginya gũte mwana, kwanja mwana waku wa wanake-inĩ. Na kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga menyerera mwana ũcio waciarĩte wĩ mwanake, ũgate mwana waku wa wanake-inĩ. Haya, reke tũke ũhoro wa rĩrĩ. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa arũme, tondũ nĩ tũrĩaria ũhoro wa atumia nao, tondũ atumia nao nĩ marĩ roles iria magĩrĩire gũkorwo magĩthaka game-inĩ ĩno ya rĩrĩ nyina wa mũndũ ehera, na ti kwehera gũkua rĩu mwanake na tiga ithe kana na nyina, na mũirĩtu nĩ atiga nyina na thina. Mũndũrũme ũyũ mathĩna maya mothe rĩ, njĩra ithatũ iria mũndũrũme wa, njĩra ĩmwe nĩ ya kũhota kũmenya gũ control sexual urge na kũmenya nũ arakoma nake. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma mũndũrũme emenye. Njĩra ĩngĩ ta ithatũ ũguo hũthũ mũndũ angĩka nĩ irĩkũ? Njĩra ya kerĩ rĩ, nĩ kũmenya gũthurania maũndũ. Nĩ gũkoragwo kwĩna ũhoro wĩna kĩeha kĩingĩ mũno, umire ũrĩrĩ thaa 10 cia ũtukũ, ũgacoka ũgatiga mũtumia ndarĩ ũndũ ũngĩ atinda agĩka gĩcagi, atinda akĩũrũra. Woka hwainĩ mwahaica ũrĩrĩ rĩ, handũ mwĩkenie mũmenye ũrĩa mũkaroka rũcinĩ na mwake mũciĩ wanyu rĩ, agakwanjĩrĩria mwahe wa itũra, nawe ũgathiĩ kũharana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora mbica ĩho njongi mũno, mũndũrũme ũthire kũhara mwarĩ wa nyina na mũthuri. Atĩ we nĩ waririe ndeto cia mũtumia wakwa. Mũndũrũme ũka kũthurania maũndũ, ũkamenya ndeto iria ũrĩigua na iria ũrĩiga. Atumia tũrĩ aria gwaku Njoroge, mũtumia nĩwe ũkũharĩirie, koguo ndĩna mahari ndeto atigire agũitĩrĩra rũcinĩ, na nĩwe mũrĩrigĩrĩria nake agũitĩrĩre iria ingĩ. Nĩ ũkũmenya gũcithurania, nĩ ũkũigua ũmenye ici nĩcio ngũigua na njige ĩ, na ici nĩcio itekũigua, kana ũrĩiguaga nyina wa ng'ania, yani mwathiĩ nginya bedroom mũthiaga mũhahe. Ũmenye gũthurania maũndũ Njoroge. Nĩ arũme arĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ, mũtumia arathiĩ mapati akainũka na irio na hotpot, agakũrutĩra hotpot na ũkarĩa irio cia maruga. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya arũme makinyĩte hau. Rĩu angĩka atĩa rĩu? Nĩ ndĩcigũthe iteke? Irio cia maruga, no na korwo uma na 200 mũhuko na magũgĩcoka kambĩ ũrĩa kanyama kuota na ngima, irio cia iruga ngai. Haya, nĩ tũrĩaria cia atumia, mũthĩ tũraria cia arũme. Haya, ũndũ ũngĩ? Ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, Nĩ atigehete gũtigithũkania mami wao na mũtumia. Maũndũ macio merĩ nĩ atigithũkanie. Mũtumia nĩ wake, ti wao, nĩ wake. Mũtumia nĩ atĩe mamu wanyu, nake mamu tiga gũikara thĩ na mamu wanyu mũka discuss mũtumia. Ĩ tondũ nĩ ũkoraga mĩciĩ, ũgakora mũtumia maikaraga thĩ na mwanake wake, makarĩrĩria makarĩrĩria mũtumia, makamwarĩrĩria. By the way, nĩ ũramenya nginya aciari arĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ, Njoroge, nĩ maheaga nginya ciana anake ao irio. Kwa mũriũ kwaga irio, handũ agũre irio mũtu aneane kũrĩa andũ acio marugĩrwo marĩ othe rĩ, akanengera mũriũ irio. Na nĩũĩ kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia, na Ngai andeithie ndĩgĩburĩci wega gĩtikoime ũru mũno, tondũ mũndũrũme nĩ wa nda igĩrĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ingĩhe mwanake ũrĩa wakwa thani ya ngima rĩ na gĩkombe kĩa irio ũtukũ gatagatĩ rĩ, ndeoya ĩngĩ ya kerĩ rĩ, ngũmũrutĩra kũ? Tondũ menya nda cigana, na atumia nĩ oru na aciari nĩ oru na ndĩ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa ingĩka ũguo rĩ, na niĩ ndĩ mũira ũrĩa mũndũrũme acacaĩkaga ũmũgũthĩte na kĩande na kĩgokora kaitareciria mwanake wakwa nĩguo egwĩkwo. No na mũtumia wothe wĩna ũgĩ no menyo na ũtaũku abatiĩ gwetha thayũ wake na mũka wa mũriũ. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩethera mũrũguo thayũ nyũmba. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũngĩethera mũrũguo thayũ nyũmba. Rĩu tondũ Nĩ kwenda arũme matirĩ na mũtumia thayũ rĩ, ĩ. Nĩ kwenda mũtumia wake. Ndĩraria ũhoro wa mathaini rũ. Nĩ nyende mũtumia wa mwanake wakwa, na ona ahĩtia rĩ, mũirĩtu ũrĩa wakwa angĩhĩtia, ingĩmũte kĩara kĩrĩkũ ĩgĩũkĩ ũyũ wa gũka akĩhĩtiria akĩoneka ta ekire ũndũ mũnene, kana tiguo? Nĩguo. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ingĩethera mũriũ wakwa nayo thayũ nyũmba, tondũ ainũka hwaĩ-inĩ ma akore mamu wanyu anjĩkire, mamu wanyu ekire, egũte nyina kana mũtumia ta njĩra egũte kũ mwana wa kahĩa hĩngĩcanĩra hau, oima hau athiĩ agetie ũmwe mũhehu kũu nokuo ekuonera thayũ. Erĩ mokaga gũthitana. Mamu wanyu nĩ athita mũtumia, na mũtumia nĩ athita mamu wanyu. Ũgwĩtĩkia ũ no kũigua ũ? Nĩho hau ndĩroiga atĩrĩrĩ, kuma ũkĩambĩrĩria rĩ, ta tũgĩũthũkania maũndũ, ndũkanahaice ũrĩrĩ na mũtumia wanjĩrĩrie kũmũhe ndeto cia kwanyu. Arũme nĩo mambaga makehĩngĩca, na atumia nĩ ogĩ mũno. Nona nĩ twaririe na nduĩra, tũrĩ ogĩ na nĩgetha Ndwĩra nĩ mũtu nyamũ ĩrĩa ya thĩ harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni. Ĩni. Ndwĩra nĩ nyamũ ya thĩ, nĩ nyoka. Nĩ nyoka. Oh. Nĩ ũramenya ngĩkũnina hinya ndĩ mũtumia waku, ũrĩa ngwĩka nĩgetha hote gũkũnyarira na nginya ndombo itũra ndũkamenya, ngwamba gũkũmenithania na andũ othe anyu. Ũngĩkona mũtumia ũrakũmenithania na andũ othe anyu, kira wĩyũria areka ũguo nĩkĩ. Arenda gũkũiga thĩ yaku wĩ wika nĩgetha ahote gũkũnyarira, atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgakwĩra atĩrĩrĩ, kũrathiĩ ũũ kana ũũ kana ũũ. Koguo mũndũrũme no nginya amenye gwĩ control sexual urge yake, acoke amenye gũtigithũkania maũndũ Maũndũ. na nĩ gũthurania. Gũthurania. Ti maũndũ mothe mathiaga kũharanio, hara imwe reke ige solve cio cienyewe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtigithũkania role ya mũtumia na nyina. Na ya nyina. Wakana heanaga wakana. Maũndũ nĩ maingĩ, Njoroge Tũracaria witũ. practical solutions iria itarabatara mbeca. Maũndũ nĩ maingĩ. Ĩhĩ, mbeca ciĩho. Ĩĩ, Njoroge nĩ aca we Njoroge. No nginya provide family yaku. You must provide, na kĩrĩkanĩro kiugĩte mũndũrũme a provide. You must provide. Ũndũ ũngĩ, ndũkanakire wĩcirie atĩ kũgĩa ndebe igĩrĩ ithatũ ti nĩho wonera mũnyaka. By the way, you will build an empire, no nĩ ĩgũthira ũngĩcoka mĩciĩ ĩyo ya athuri acio marĩ a tene. Nĩ ndĩraigua ũguo tondũ ndĩrona Kamau na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ amagwetire athuri acio marĩ a tene. Ũthamaki wa mũndũrũme nĩ watũkaga wagĩa ndebe igĩrĩ kana ithatũ. Mũthamaki Suleimani mahĩtanirie na Ngai kiugo atumia one mũgĩ ũguo arĩ mũgĩ, atumia nĩ mamũtoririe, tondũ athiaga agathondekera ũyũ kagongona haha, ũrĩa kagongona haha, ũrĩa ũngĩ kagongona haha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona we mwenyewe hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ndebe igĩrĩ ithatũ hanarĩ, ũthamaki waku rĩ nĩ wanjĩrĩria gwĩka atĩa? Ũngĩcoka na thutha mĩciĩ ĩyo yarĩ ya tene ĩyo Kamau agwetaga rĩ, gũtirĩ mĩciĩ ĩna thĩna mũingĩ ta ĩyo, tondũ matũrĩte magoti-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ watũkire. Nĩ wĩkaga wega, tondũ ũtiganu waku na rĩngĩ atarani angĩ, atarani megũka maige maũndũ marenda kuga nĩgetha mendwo na mainamĩrio mũno, no he kĩndũ ũrarũgama nakĩo kĩama, the truth. The truth, and that is the naked truth. Ma ĩtarĩ na nguo. You are a truthful woman. Yes. Haya, Kamau. Ndere mwanake wakwa wega, agatuĩka mũndũrũme. Na by the way, angĩkahenia na ta rĩu mũirĩtu wakwa, na ndinahe mũirĩtu wakwa rũtha rwa kũgĩa mwana magi, ndinakũhe rũtha. Ingĩigua mũirĩtu wakwa ena ihu na nĩ aregwo nĩ mwanake, ndingĩmaka. Aca. No thĩne ngoro mũno, Njoroge, maingĩigua mwanake wakwa he handũ atekana. Ta imagine Victoria ta ũyũ e kũndũ kũngĩ agĩthamaka kuo, no njigue hathara ĩmwe nene mũno. Ndanyita mundu mugi ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Wĩna kĩũria, Kamau, kwĩ mũgeni atĩ nake? Ciũria itingĩaga, mathaa nĩmo makundera ona ũkĩmũgeithia geithĩka rũcinĩ. Nĩ ndageithĩka, Kamau. Kaĩ mũciari abatiĩ kũhe mwana wake rũtha akĩgĩa nda? Ndinamũhe Wera rũtha. Magi ndũnamũhe rũtha. Ndũĩ no akĩiguigugue ta mami atakarehe thĩna. Na rĩu nĩwambe ndakiuga na national television. Ndinamũrehe rũtha. No ngerekano ndaheana ya atĩrĩrĩ, mwanake angĩmũrega rĩ, ndingĩmaka mũno. Ũrĩa ingĩmaka mwanake wakwa Ateanĩte na kũu. Ateanĩte. Ta imagine mwanake fresh from college ahiranĩte ihu, ndũrĩ wona kĩrathimo ta kĩu na kĩrĩa ndatigĩirwo. Aya. Indo theri. Fresh from college. Yes. Koguo ndikahinge. Tareke ndĩkĩrĩrie na hanini. Mũtumia wothe watigĩirwo mwana akĩrera rĩ, na Kamau reka twarĩrie single mothers mũthenya ũmwe, nĩ acoke na thutha athiĩ atuĩrie mĩatũ ya kĩrathimo ya mũciĩ ũrĩa niĩ njũĩ yothe. Kĩrathimo kĩa mũciĩ ũrĩa ndĩkĩũĩ gĩothe. Thiĩ ũtuĩrie kĩrathimo kĩao kĩ mwena ũrĩkũ. Rera mwana waku ũguo ũgũtigĩrwo indo theri. Ithe wa ciana ciakwa akĩndiga anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũkũreranga wika, na akĩnjĩra ũguo akĩhana nginya tagĩa na ithagu rĩmwe. Ĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa yambire, no ndakwĩra wa ngoro he kĩndũ ndatigĩirwo kĩa bata nĩ kĩu, tondũ mĩatũ yothe ya kĩrathimo nĩ ndĩmĩũĩ. And it is very unfortunate, tondũ nĩ ũkoraga andũ mena indo nyingĩ mũno thĩinĩ wake, a lot of wealth in him, na e mũtaro. Na nĩ ndakaragio mũno nĩ arũme, tondũ nĩ kwĩrigwo mũkoragwo mwĩrigĩtwo. Ndĩrenda woe hinya ũcio wa kũmba kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩokire thĩ ĩno, thigiriri, thara, kĩ ũrakira ũgeciria wĩna kĩ thĩinĩ waku, ũgacoka wanake-inĩ waku rĩu atĩ ũkona na waheria kairĩtu. Anake arĩa nini mũraigua mũnjigue, ndũgeciria atĩ nĩ mũirĩtu ũraheria. Arera mwana ũcio wega, indo no akagĩa. Thank you mũno. Tũhe namba yaku ya thimũ, Victoria. Na andũ aingĩ nĩ nderwo ngũgeithie mũno nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ harĩ itangĩhota gũthoma, mathaa nĩ matinanjĩtĩkĩria, no nĩ ndĩngũragĩra message andũ arĩa marakwarĩria na maragũthikĩrĩria na makauga he maũndũ waria maritũ mũno ma atĩ mũndũ ambe menye. Nĩ tũkwarĩrio nĩ ngũgwĩta rĩmwe topic ya single mothers, tũmĩarĩrie, twĩyũrie meciria ma single mother makorwo mahana atĩa, na ndĩtige kũmĩta single mother, tũmĩte single parent. Tũretwo matha tondũ twĩ mami ĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũtumia akinyange handũ hangĩ atabatiĩ gũkinyanga. Arũme mathikĩrĩrie, ndĩrenda imagine nyingĩrĩte cukuru kũrĩa maicani athomaga, thaa ici nĩ mũraihu kũngĩra, aria akarurumĩria, na ndĩ hau ndĩragaya ngurũrĩ ĩyo yothe ndĩ wika, no rĩrĩ ndiarĩ wika. Ũrathikĩrĩria kama sawa. Na ndũkariganĩrwo e cukuru njega. Nĩ kanda Na nĩ ũrarĩha. Nĩ kanda njũgĩ. Na nĩ ũrarĩha. Na ndarora meciria macio ti makwa, ndiarĩ mũgĩ ũguo. Nĩ ma mwene mbegũ. Nĩ ma mũhuri wa mbegũ. Rĩu nĩ tũhe namba yaku ya thimũ. 0705 231 931. Rĩngĩ. 0705 231 931. Kũrĩa Facebook, Victoria Wanjiko 254. Thank you mũno. Thank Thĩinĩ wa you. studio tuma na Victoria Wanjiko, tũkwaragia ũhoro wa mũndũrũme na mũndũrũme kwĩmenya. Ngĩoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno, na kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ araria handũ-inĩ ha we nĩ mũtumia, na araria maũndũ marĩa arũme mageragĩra, tondũ gwatuĩka waherana na mamu wanyu ũtindanagia na mũtumia. Hau nĩ tũgũtire tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ. Thutha wa tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ gũkaga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Kamau arĩkia kuga ũhoro, nĩ njokere na mohoro maitũ ma thaa 3. Niĩ ona ngwenda heo ngita ĩ. Nĩ Jimmy. Ndanjirie kĩrathi kĩa ngita. Niĩ ngita no ngwĩrire ũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtwo Timo wa Esther. Ĩĩ, nĩ egũthomithia wega. Nĩ egũgũthomithia wega nginya ũmenye. Mwĩrĩgaine rĩ nake. Nĩ tũikarĩte mũno tekuonana. Ĩĩ, no nĩoĩ. Nĩ ngũmũhũrĩra. Asante. Thengio, ti ta gũkũ kumagwo. Asante.